Aikari aya a Embulbul wadi-inĩ ya Ololua Kajiado ya rũgongo manyitanĩte na kwambika mĩtaratara ya ũngania wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩhingĩte mĩtaro ya maĩ mwena ũyũ, makiuga kũhingĩka kwayo nĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria hanene mwaraho rĩrĩa kwaura. Na tukona nĩ wega thĩinĩ wa community itũ tũke hamwe ta aikari a gĩcagi gĩkĩ na nĩgetha tũmenye takataka ĩno ĩ haha ũrĩa ĩkwehera, na ti kwehera na rori ya thirikari, ti kweherio nĩ thirikari, ĩrĩrĩ nĩ itũra angalau tũrarora o mũndũ wĩna gaciringi gake, na nĩgetha tũmenye kũrĩa rori ĩkuma ĩtware takataka kũrĩa twaraga Ndondora kũrĩa mũkuru. Kwĩre atĩrĩrĩ haha rĩ nona hago na mũtaro ũyũ ona kũrĩa maĩ moka mahana ũũ bado no tũgĩbanga namo. Matarĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari nĩ marathamĩte kwao kumana na mũihũro, nao angĩ maratigwo magĩtara hathara. Tondũ ona andũ matikomaga nĩ maĩ, mĩtaro ĩno yothe nungaga maĩ na gũtonya nyumba. Ta gĩcagi gĩkĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathire mathiĩte gũkombora nĩ ũndũ wa maĩ. Na mĩtaro maĩ marĩa maikũrũkaga nĩgetha maumĩre bara ĩhingũrwo nĩgetha rĩu maĩ mathire gũkũ. Na kuona kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ mbura ndĩrĩ ĩrakĩa biũ, makauga kweheria gĩko gĩkĩ na kũhingũra mĩtaro kwaya kũgirĩrĩria mĩciĩ mĩingĩ kwarahĩrwo, ĩndĩ makĩũria kũgĩa na kĩhonia gĩa gũtũra. Ukiangalia hakuna drainage, so huku drainage ikatengenezwa, nadhani mambo mengi mambo ya maji taka tutapata suluhu. Kwa hivyo kwa sasa hii tunafanya matayarisho ambapo mvua ikiweza kurudi iweze angalau watu wapate short term solution, lakini hiyo si suluhisho. Suluhisho tunataka long term solution ambapo tutaweka energy ama nguvu yetu tuweke mali ingine. Tusishinde tu tunasimamia mambo ya takataka. Miaka nenda miaka rudi ni mambo na takataka, mambo na drainage. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacukao wa Kiarie.